Onjoria kuma Kithimu gicigo mbunge kia Embu ya Rugongo mari na gikeno thutha wa waki wa thoko ya Kithimu kurikirira. Onjoria mataririe mitangiko iria makoretwo makigerera makiuga indo ciao ni ithukangaga ni undu wa kwaga kundu kwega gwa kuigwo. Kuruta mirigo taruto kuirwa kuma Embu, okuirwa na Kianda, okuirwa na ngari, otonyerwe thito, oruterwe ringi, ucogacokerwa ringi ivwa ringi ndunendia, ugikorwo yani ni ta mirigo ni ta okuiwa mirigo rathukumira mutheri. Maugite ati thutha wa thoko ino gwakwo riu kuri na ugiteri na indo ciao itiraio ta hau kabere kuria marumanagia na gukombora thito cia kuiga indo ciao. Thoko no ina security nundu wa ruthingo. Number 2, thoko ino ina manji koguo nundu wa usafi ucio na cioro igikuo bado cia standard. Koguo ni turaigua tuyakinto ru mirimo ni turona takwo ikuthie kithiraga ira tukoretwo tunayo ya giko. Marauga mateta mao makonie waki wa thoko ino matikoretwo makiyukio ni atongoria no riu mari na mwihoko ati thuguri yao ni kugacira na yambiriria yacoka yatiganirua. Twaruta mawira mengi muno makwandikira Minister of Agriculture marwa kumairia ndeto cia thoko ria vana na twacokerua na maoka tuona matiraruta wira Nundu wa mwingi uria tu expect guku revenue ni kuongerereka thiini wa Kithimu na aria onthe magauka wa karibuni. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Wanjiru wa Marufu.